Itora ria Gababa Wangige kaunti-ini ya Kiambu ni itora riri riri ukirora kuma kuraya no gikuhiriria mwena umwe wa kukirekera kunyita ugeni ni kihera na uria urakuhiriria ukambia kuona ngina tucira turi na mutondo ngakirigwa atiriri ni mundu toyo na niakienderio mugundari ninde kwene kuhe aria gitio aria mamwendeirie na magatutariria kigiriko kiria makoretwo nakio kwa ihinda ria mwaka umwe gukinyeria riu makiuga kiumanite na ngurwe cirithagĩrio hakuhi na mĩciĩ yao tiunaga gicoro gikaingira haha na ni murona ni kurima turarimire turathika gicoro kiria kirariho na mahindi maria guku tutihinguraga ndirica aiga ngurwe ithe tutikomaga na tutiria ni kurio ni nda maugite riria kwara ngina kihera nicio ithamakaga mwena uyu no kimera-ini kia mbura giko giki gikoretwo kihiriire kuona ke makoraga nginyagia nyumba ciao mbura ni undu uria mbura iraneneha gicoro kiu riu gigatuika gia guikuruka guku nyumba tutingihingura ndirica na homa ndiratuthire ndu wa muruki na guturaga uguo kwasa muno riria kukwara riua tutihotaga guikara guko na tuteithagio ni guko tutitindaga guko aikaria ni matutaririe thabari yao ya gwetha kihonia kia maya mothe kwambiriria na kunanira Njung'wa na mwene uria utaikaraga kuona ni ukaga rimwe na rimwe hatari maciaro mundu ni ngeretie kumwariria ni tugeretie kumwariria na express ari muthuri wakwa ni ageretie kumwariria ni thite nginya kwa Neema na magoka nginya guko no ndionire feedback tuthiete gwa thirikari haria Wangige na tukaheana na tukandikirwo no ndio tutiora guthiaga ona thengia wa ikaria gutora mateta mao kuri ruhonge rwa Neema gicoro giki kia ngurwe no kiragerio gukuhina kwao makiuga riria kwaura gitonyaga gigacagacia nyumba ciao na nja gikiongerera ngina kihera ndikuga ime haha to ni agurite ni tiri wake na Neema yake tahe andu aria mikanitie nao gitio ni basi heo gitio gukorwo turikitie kawira gaka tondu handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gladys Wanjohi.